Ukwana atia mundu wa Ngai ni mwena mugunda wari na thina kana ni mugunda wari na thina ritwa ria Ngai rirogocwo tawe uria kiu ni mwena mugunda wari na thina kana ni mugunda wari na thina no ni ngugoca Ngai tondu roho wa Ngai nowe gututeithia atiriri mugunda niguo wari na thina mwena mugunda ndari na thina mwena mugunda ni ekire uria kwagiriire mwena mugunda ni irigite oro wega nigetha nyamu cia githaka itikana thukie mwena mugunda ni ahandite mbegu iria njega mwena mugunda ni athondekete githei kiria kiega kingithia thabibu iria njega nigetha ona umithio uria mwega no thina wari mugunda ritwa ria Ngai rirogocwo na nikio mwena mugunda ena uira muiganu tondu ndai na thamiri ira mucuka nikerega andu a Juda kai andu a Jerusalemu kai tondu ndari no ndora mucuka ha uhoro wa guthondeka mugunda na ni hora igatiriri tatu tuithania icira nie na mugunda ucio wakwa wa mithabibu haleluya ukai muto tuithania cira na mugituithania cira mwambe muthiururuke thiini wa mugunda mugituithania cira mucoke mwirore wira uria ndarutite thiini wa mugunda mugituithania cira mucoke mwirore mbegu iria ndahandite thiini wa mugunda mugituithania cira muthondeke nginya githei kiria ndathondekete thiini wa mugunda no kio thia na mbere iko igatiriri muraini wa kana atiriri ni undu uriku ugiagikirwo mugunda ucio wakwa wa mithabibu itakiwikire Ngai arotuteithia tondu mwena mugunda ndai na thina na ndai na thamiri ira mucuka na ena uma uria kite thiini wa mugunda eteire thabibu maciaro mega arauga ni undu uriku ndabatarite gwika thiini wa mugunda uyu na ndiawikire ukai munjire ni ati itekire agita andu na agita aira nigetha mamwire atiriri ni ati itekire ritwa ria Ngai rirogocwo mura gathi na beka yatiriri kungikorwo ni uguo ri waciarira thabibu cia githaka niki na ni ndu ire ndihokete ati ni ugaciara thabibu njega Ngai arotuteithia kungikorwo ni uguo ri waciarira thabibu cia githaka niki na ni ndaturite ndihokete undu umwe ati mugunda uyu ni ugaciara thabibu njega niki thabibu cia githaka cioimire ku na ni ndiahandite thabibu cia githaka ucio ni Ngai we mwene akiuria iguru rigie mugunda wake kuhitukira munabii wake Isaia ritwa ria Ngai rirogocwo kigoro giothe uiguaga ni kiri gitumi kia ukiigue undu wothe umanite na kuri Ngai ni kuri gitumi kia ukinyirire na ni ati ni urehaga thayo na kirathimo hindi ria wa uigua no ni atirire mundu wa Ngai turamba kuruteke twambe turikania na mandiko ma nigetha maturikiririe wega mugunda ucio atiriri riu ri kireka inde mwire uria gwika mugunda ucio wakwa wa mithabibu ni kweheria rugiri rwaguo ni kweheria rugiri rwaguo ndiurithie njoke tharia ruthingo naguo uragwo na maguru ritwa ria Ngai rirogocwo ona andu a Juda matacoketie ri ona andu a Jerusalem matacoketie ri mwena mugunda akiuga atiriri ni kwamba ngomba kweheria rugiri ona jake thagie maundu maria mothe ndekite njoke njeherie maundu maria mothe ndekite thiini wa mugunda njoke ndeke nginya uragwo ni maundu mothe ritwa ria Ngai rirogocwo uguo ni kuri na kuirigirwo na ni kuri na kuirigurirwo hau nyita mundu wa Ngai mugunda no wairigeirwo na wairigeirwo no mwene mugunda no mugunda no wairigurirwo no mwene mugunda ritwa ria Ngai rirogocwo uria wairigite no wairigurire kindiria onire kiria ekwendaga kiria ekwirigireire tikio akorire ritwa ria Ngai rirogocwo uria wairigite no wairigurire hau nyite kio gathi na mbere koiga atiriri temuraino wa gatandatu ndiotiga wanangike arekia kuirigura hatiri undu ungi kindu kia mbere kiria gikuoneka thiini wa mugunda uyu ni kwanangika ndaramaka ngarama iria arathiite ndaramaka hathara iria arathiite tondu ena hinya na ena hoti no ni atiriri kindu kia mbere ni kwanangika Ngai arotuteithia Ngai arotuiguira tha ni mioigana yanangikite tondu Jehova Ngai hindi ria micokereirie tondu Jehova Ngai hindi ria ameirigeire tondu Jehova Ngai hindi ria amehonokirie hindi ria kwaire mwiri ucio winaguo hindi ria kwaire thayo ucio winaguo hindi ria kwaire ugima ucio winaguo wa mwiri hindi ria kwaire maundu aguthengeria mauru mothe agikuirigira na agikugitira na agikumenyerera agikere hokete ati ni akona maciaro tareke twambe turikie mandiko naguo ndugacoka gucehwo miti yaguo kana urimwo undu wa mbere wanangike ndugacoka gucehwo miti yaguo ona ndugacoka kurimwo Ngai arotuteithia
nä må gå nda å ngä anangä ko rä a gå thiaga nä må gå nda å ngä agåcehwo ndå hä matunda wonaga rä twa rä a Ngai rä rogocwo ona ndå gacoka kå rä mo no nä kå mera å rä meraga mä ya mä igua Ngai arotå teithia twä mandä ko-inä thä inä wa ibuku rĩa Isaia 5 nä kå mera å rä meraga mä nao mä tä ä rä a yathä rä rio kå Ngai arotå teithia tondå nä twärwo nä rä kå nä kå mera kå rä meraga mä na nä mä ta ya mä igua na ria tasonge nginya ria rä rä a rä meraga kå ti thabibũ atĩ iria ciarĩ cia mũgũnda kana iria ciarĩ cia gĩthaka atĩ citĩka imere maitĩka aca kĩrĩa kĩramera nĩ ria rĩtagwo songe na maũndũ marĩa mothe metagwo mĩtĩ ya mĩigua ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanoire wũi Jehova Ngai arotũteithia Ngai arotũiguĩra tha ũguo nĩ Ngai wathaga matu makarekereria mbura nayo mbura ĩyo ĩgathondeka mũgũnda ona ĩgathondeka kĩrĩa gĩothe kĩrĩho no nĩ atĩrĩrĩ Ngai akiuga mwene mũgũnda akiuga nĩ gwatha egwatha ũguo nĩ ndĩenda ũmenye mwene mũgũnda nũ ũyũ wathaga mbura ũyũ wathaga kĩmera ũyũ wathaga ihinda aroiga atĩ nĩ gwatha nginya njathe matu nĩgetha matikanoire mbura tũkagĩa na ũira mũiganu mwene mũgũnda arĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũraini wa mũgwanja koiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli hallelujah rĩu nĩ twataũrĩrwo nĩ twanjia gũtaũkwo nĩ gũkorwo mũgũnda ũrĩa wa mĩthabibũ mũgũnda ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli ũguo mũgũnda wothe tũgũtaragĩria ũhoro waguo rĩ mũgũnda wothe roho wa Ngai akũgerete njĩra ndaihu agĩtaranĩria rĩ rĩu nĩ ataũra wega atĩ nĩ nyũmba ya Isiraeli kĩo gĩathiĩ na mbere kaga atĩrĩrĩ nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega akenagĩrio nĩguo amen ũguo mũgũnda ũyũ rĩ nĩ nyũmba ya Isiraeli naguo mũtĩ rĩ nĩ nyũmba ya Juda mathani arogocwo ũguo mũgũnda nĩ Isiraeli rĩrĩ othe no thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio mũtĩ ũrĩa mũhande wĩtagwo mũthabibũ rĩ nĩ Juda na ikaraga atĩ erĩgĩrĩire atĩrĩrĩ Juda nĩ akenaga kana Jehova nĩ akenaga nĩ tondũ wa Juda Ngai nĩ akenaga nĩ tondũ wa mũthabibũ ũyũ ana toguo ngũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria mũthabibũ nĩ mũtĩ wa goro nao a Juda marĩ a goro marĩ ende marĩ athure nĩ Jehova Ngai mathani arogocwo ndũkĩririkana nginya mathani twokĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Juda ũguo nĩ nyũmba yarĩ ya magegania ona ũmũthĩ no nyũmba ya magegania maitho-inĩ ma Ngai no nawe ũmũthĩ tondũ nĩ rĩkĩtie gũtuĩka wa nyũmba ya Juda na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mathani to Jesũ Kristo rĩu tũrĩ andũ a magegania rĩu tũrĩ andũ athure rĩu tũrĩ andũ mahandĩtwo na mũhandĩre ũngĩ tũtirĩ harĩa twarĩkia kũmenyana na Mwathani warĩkia kũmenyana na Mwathani mũndũ wa Ngai ndũrĩ harĩa warĩ we mũndũ ũthurĩtwo we mũndũ waharĩrĩirio na igongona rĩa mwanya no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe Jehova Ngai nĩ aikarĩte acũthĩrĩirie nĩkĩ ekuona thĩinĩ waku nĩkĩ ekuona nĩ maciaro marĩkũ ekuona etarire thabibũ iria njega tũko thĩinĩ waku ũmũthĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai watonya ngoro-inĩ yaku na thamiri-inĩ yaku ũyũrie atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ Jehova Ngai nĩkĩ aragetha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amu Ngai onake nĩ okaga kũgetha na nĩkĩo tũgerekania na mũgũnda ũyũ wĩũrie thĩinĩ waku rĩ ũragethwo thabibũ cia gĩthaka kana ũragethwo thabibũ iria njega maciaro marĩa me thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩanjĩrĩria wiki ĩno mũndũ wa Ngai tũkĩanjĩrĩria kiugo gĩkĩ ũmũthĩ rũcinĩ rwaku rĩ wĩũrie nĩ maciaro marĩkũ ũraciarĩra Ngai na ũmenye thĩna ndwarĩ mwene mũgũnda thĩna warĩ mũgũnda thĩna ti Ngai thĩna nĩ mũndũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũkoiga atĩrĩrĩ nake ehokaga atĩ nĩ arĩonaga cira wa kĩhoto no rĩrĩ ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga ũguo ehokaga atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Juda ehokaga atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli nĩ ekuona ũhoro wa kĩhoto no nĩ atĩrĩrĩ arauga ũhoro wa kũhinyanĩrĩria wĩ Ngai arotũteithia ũhoro wa kũhinyanĩrĩria ũhoro wa kũiguanĩra ũiru ũhoro wa kũnyararana ũhoro wa kũmenana ũhoro wa gũkanĩrĩra ũhoro wa gũthũrana ũhoro wa gũcambania noguo onaga thĩinĩ wa nyũmba ya Juda Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩragũkinyĩrĩra wĩũrie nĩkĩ Ngai arona tondũ oiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere mũraini ũcio nake ehokaga atĩ nĩ arĩonaga cira wa kĩhoto
Ogwo ni ikaraga hokete wega ati ni ari onaga cira wa kihoto thiini wa Isiraeli thiini wa nyumba ya Juda. No handu hacira wa kihotori ne kionaga ithenya ria kuona cira wa kihotori, ithenya ria kuona andu maracayanira ri, ithenya ria kuona andu maratiranirira ri, ithenya ria kuona andu marahoyanira ri, ithenya ria kuona andu maikarite na wendo thiini wa bururi ri, ithenya ria kuona andu marahoyanira mundu no ri ongiri ekinduonire, ithenya ria kuona wega ekinduonire. Ngai arotuteithia akoiga atiriri no riri uhoro wa kuhinyaniriria noguo onaga. Ngai atuteithie uhoro wa kuhinyaniriria noguo onaga thiini wa ngoro yaku muthenya wa umuthi. Amu mandiko maya ngwiraga wega mundu wa Ngai mandikagwo ni tondu wa hindi iyo na mandikagwo ni tondu wa muthenya wa umuthi, tondu kiugo kia Ngai gituraga kina hinya o rucini o muthenya gituraga giki nura kiguite hindi ingi, ona ni waiguite gigithomwo hindi ingi, ona ni waiguite gikihunjio hindi ingi, na gikorwo ni umuthi wa kigwa Ngai arokurathima. No ni atiriri niki Ngai arona wa thiini wa rucini rwa umuthi ni wahonokire thengia gikoe muhonoku. Ngai twaro kurathima ni umburaga Jesu ni mwathani ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni maciaro mariku mundu wa Ngai mbere ya Ngai na mbere ya Jesu Kristo na Roho Mutheru na thiini wa ngoro yaku kuria thamiri yaku ituraga ri na thiini wa meciria maku ri niki kionagwo ni Ngai thengio ria tukuonaga na thengio ria tugwiciragia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni maciaro mariku mwana kathiini waku, ni maciaro mariku Ngai agikenio nimo, tondu ni aguthondekire ogwo aguthondekete, ni akuigite ogwo akuigite, ni akurathimite na mucii wewe na mucii, ni akurathimite na muthuri wewe na muthuri, ni akurathimite na mutumia wewe na mutumia, ni akurathimite na ciana, ni akurathimite na maundu maria mothe uhoyaga. Na no guthie turathie nigetha tukinye uria Ngai endaga. No ni atiriri ona turi rugendo-ini ruru na turi mubango-ini uyu ririkanai andu a Ngai maciaro maria turaciara ni marabatarania. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni uranjigua tondu Ngai ni atikirite unjigue. Wi undu uraigua ngoro-ini yaku tondu Ngai ni atikirite kurekereria roho wake maciaro maria uraciara, tondu kiria giatuma o mundu aheo ngerenwa ya muoyo ni tondu wa wira uria arutaga, ni tondu o mundu wothe thiini wa ibuku ria kuguuririo riugite mundu wothe ni akarihwo wira wake kuringana uria utari. Thiini wa ibuku ria kuguuririo 22 mundu wothe ni akarihwo kuringana na wira wake uria utari. Na kwina muthenya uroka mundu wothe wa maciaro make abate. Mundu ndakabata na maundu maria tukoragwo twina mo guku thi. Ni kuri indo inyitikaga na ni njega tondu ni cia guku thi. Indo icio inyitikaga ni cia guku thi. No kuri maundu twikaga matanyitikaga na matonagwo na maitho maya ma mwiri. No twagirikia gukinya mucii wa matu-ini maundu macio matonagwo na maitho maya, maundu macio matanyitikaga ta na moko maya, no tumekaga hitho-ini ya Roho Mutheru nigetha twakinya bururi uria ucio ngi tugatura magatuika niguo tukamona na niguo tukarihwo mucara wamo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na nikio Paulo oigire uhoro utwetikirie wina kiguni thiini wa bururi uyu na ni uri na kiguni thiini wa bururi uria uguka. Katurikiria kiugo kia Ngai. Ningi akehoka ati ni akuona uthingu no riri kiugo gia thina mbere atiriri nake ehokaga ati ni arionaga cira wa kihoto no riri uhoro wa kuhinyaniriria noguo onaga. Ningi ehokaga ati ni akuona uthingu no riri kiriro no kio aiguaga. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ni kuri maundu maria Ngai ehokaga kuona thiini waku, ni kuri maundu maria Roho wa Ngai ehokaga kuona thiini waku, no ni kuri na kiha tondu ni kuri hindi wahoyaga hindi ria wari na thina na niguo itari na guoya. No ni ati Ngai arikia gukurathima, Ngai arikia gukuonekanira hindi ria wahoyaga handwo, hindi ria wahoyaga uirigirwo, hindi ria waugaga Ngai ungijirigira gutikana kinya uruka ngora ngatura ngutungatagira, hindi wajira Ngai ungihanda uhande uguo Ngai ngatura njiraga maciaro. Ngai ni akinyira hindi agikuhanda we, Ngai ni akinyira hindi agikuirigira nigetha gutikagita uruo gugukora. No ni atiriri ugikinya ukiriganirwo, ugikinya hindi ukihuthia, ugikinya nigikana atiriri uria wairigire noe wairigurire. Kagukinyiria ndomeri tondu uguo niguo kuri uria wairigire noe wairigurire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai twaro kurathima na rogwika wega. Maciaro maku mena bata. Wagia na hinya menya hinya ucio no wagutungatira Ngai. Wagia na thayo ucio no wagutungatira Ngai.
reke woneke maciaro thiini wa thayu ucio wagia no tonga menya thiini wa utonga ucio he maciaro Ngai erigirire warathimo no ndure watho warathimo naguo menya thiini wa kirathimo kiu ha undu Ngai erigirire na ikorwo umuthi waigua kiugo kia Ngai giatuika uteithio thiini waku na kwa kiagarura muturire waku Ngai to turathime na twike wega reke nyigire thiini wa message ndagika imwe na Ngai to arogocwo mwathani arogocwo uraturathima na kiugo kia Ngai na nitureruta kurugama wega thiini wa Ngai geithiria andu othe amucatha nikesia wa Njuguna kana mama Morini Ngai arokurathima na arogwika wega wega wa Ngai roge hamwe nawe. Good morning my bishop, karibu sana kiugo ni kiranje kira hinya umuthi Ngai atuteithie kugia na maciaro maria merekanire na marakenia Ngai witu. Njata TV irotura gia na wiki njega na ya thayu ona inyetaguo mugie na ihinda tuhoe wiki ya kirathimo. Morning mundu wa Ngai Ngai arokurathima weroiga nguhoere ni tukuhoya oro riu ni tondu wa Ngai na ni gukugia na thayu ritwa ria Ngai rirogocwo. Jesu ni murithi de mutambo-ini na kiugo ni kiega njarahurira irungu wa TBs Ngai to arokurathima na andu acio the urarahura mararahurwo ni tondu wa Ngai ndekera ni tondu wa uria mathama kwa matengereta endera tuhoe. Morning bishop kiugo ni kia umuthi ni kia ndathima muno rathimo ni Ngai na kuheage hinya mahinda mothe muthenya mwega wa mama Mash Likoni Mombasa na Ngai to arokurathima wangendo kitegera. Morning bishop ni wega ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni kia gwikira hinya na ni gia gwikira kirigiriro Ngai to arokurathima na Ngai to arogwika wega. Thank you ninyu muroka gukira na mugaikara kanthini wa Njata TV rucini rwa umuthi na mugokira tene na tene fiu ndumiriri ni nyingi piu andu a Ngai na ti kwiyugithia ni ati itumitwo ro gutumwo nyingi piu no ni atiriri na ro ihinda ni nini ndamuthaitha tawi uria tukingira thiini wa ihoya ni maciaro mariku uraciara tawi uria tukingira thiini wa ihoya Ngai agwikite uguo othe wikite niki Ngai arona thiini wa kureke tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega niwe wariria thiini wa ibuku ria Isaia 5 mandiko mama kiandikwo hindio mandikirwo Jehova Ngai mandikitwo nigetha muthenya wa umuthi twirute na tumaigue muthamaki mwega. Ni ndahoya Jehova Ngai wa kongo na roho waku kuingira thiini wa umwe ratuigua thiini wa umwe rathikiriria Jehova Ngai mutura muoyo thiini wa umwe rerorera Jehova Ngai toria turaga muoyo no twakwirorera gwiki. Ni ndahoya roho waku oingire thiini wake na nigetha o mundu ajie kwiyuria mbere yaku o mundu ajie kwiyuria ni thamiri yake iguru rigie maciaro maria araciara tondu he kindu kimwe watumenyithia ni wirigireire maciaro thiini wa o mundu. Jehova Ngai uturaga muoyo riukia ngoro cia andu aku ikira kirigiriro ikira hinya Mwathani ikira maciaro utuhete miri miega ututhengeirie mirimu utuhotanire Jehova Ngai rekereria thayu Jehova Ngai na ithu tuciare maciaro aria matarakumenyete kuhete kwira kiugo giki Ngai ndaguthaitha tikira kurekereria hinya waku nigetha makumenye na magutungatire na aria marakumenyete na makahonoka Mwathani na ni maguciririo ni uria muru magacoka maundu-ini magaikara tandu matari na maciaro ndaguthaitha Jehova tondu wi Ngai wa ihinda ringi ririkana miweno ririkana ngoro ici cicokereria wega-ini waku Ngai na aria maraciara maciaro Mwathani ni wataririe wega ni kuga ni kuri maciarire igana kwa igana 60 ona 30 ndahoya hinya waku Mwathani no twende ithuothe guciara igana kwa igana tuhotithia na roho waku Ngai rathima Njata TV utheri wa ruriri na riothe matwiruragira na ria matagethaga hamwe na ithui na riothe turutithanagia wira hamwe nao Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu watatabarira ciothe Jehova Ngai rucini rwega ndaciga mbere yaku Mwathani itikira kugia na thayu na kugia na kirathimo giaku Ngai naguo bururi witu hinga na rugamia uruothe Mwathani makiria mahinda ma campaign turathie na mbere guguthathaia tuharurukiria muraika bururi wa Kenya kugia na thayu turi ciothe na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Thank you Jehova Ngai arokurathima na Ngai tu arogwika wega o we Ngai mwene hinya na uhoti wothe arokugite
kumugitira na twaranage naye maundu-ini mothe inye mwakorwo mugitwana hamwe nanie thiini wa tabarira ya kiugo kia umuthi nguga Ngai aramurathima nguga Ngai aramwika wega ndamuhoera ro undu umwe ati rui rwa kirathimo ruroikurukira ngoro-ini cianyu na ni tondu wa kuyuririra rumuthererie rumukinyie nginya haria kirathimo kianyu kiri. Thank you Ngai twakurathime na aria maraturora mari mabururi-ini ma nanja ni ndiranyita ndumiriri cianyu acio maraturora me America kuria Texas maraita maina Ngai twaro murathima na romwika wega thii na mbere kwirorera Njata TV na kio kiugo murotuika agukigaya gigatuika uteithio wanyu. Riu nie ndire no ndungi no kuga nguga ungenda twaranire nawe kiugo kia Ngai namba yako ya thimu ni 0721 578887 na Ngai twakurathime naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatano ya Roho Mutheru iroikana ithuĩ riu na hingo ciothe amen.